Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William RUTO ũrĩa nowe mutongoria wa kiama kia UDA arokire gũtabania gĩikaro na kanjũ nene ya kiama gĩkĩ nĩguo kũiguithanĩria mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo harĩ ũtabania wa ithurano cia kiama gĩkĩ cia maturaini thutha wa gũtĩrĩrio mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthomirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩkĩ MWERI, UDA harĩirie gũtabania ithurano ici na makereka mana kwambĩrĩria tariki 26 mweri ũyũ nginya tariki 24 mweri-inĩ wa ĩnana, ithurano iria mahinyĩrĩirie igatabanio kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo gwĩthemana na gũthogwo kwa maumĩrĩra. The UDA is determined to conduct a free and fair grassroots election in all the 47 counties. The election is to be conducted in the form and format of an electronically election which is unprecedented. All measures have been put in place to roll out the election in 4 phases. Ikereka rĩa mbere mweri-inĩ ũyũ ithurano ici harĩirio gũgatabanio thĩinĩ wa kaunti 7, rĩa kerĩ itabanio tariki 22 mweri-inĩ wa ĩtandatũ thĩinĩ wa kaunti 13, rĩa gatatũ itabanio thĩinĩ wa kaunti 15 tariki 10 mweri-inĩ wa ĩnana, na rĩa mũthia igatabanio tariki 24 mweri-inĩ wa ĩnana. Chama cha UDA kimeweka mikakati ya kutosha kukita mizizi katika eneo yote ya nchi yetu. Tunaendelea na na membership registration yetu kama chama, tuhakikishe kwamba tumepata members wa kutosha. Wale members wa chama ndio watapiga kura peke yao. So tungependa kuhimiza watu wajiandikishe kama candidates na pia wajiandikishe kama members. Upon completion of the grassroots elections in all the counties, the UDA will conduct the ensuing county and national elections of the party by December 2024. Gĩikaro gĩkĩ ningĩ nĩ kĩamũrĩra mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũngania magoti bũrũri-inĩ Anthony Mwaura gũtongoria bodi ya ithurano cia kĩama gĩkĩ. Mũnini wake akorwo arĩ Veronica Maina gũkũ Joe Mũdimbo amũrĩtwo gũtongoria kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio iria ikĩyumĩria thutha wa ithurano. Gũkũ mũnini wake agũkorwo arĩ wakiri Adrian Kamotho. These elections cannot happen without the National Election Board, which will conduct all the elections as per the dates that have been mentioned. The chairperson is going to be Anthony Mwaura. The vice chairperson is Veronica Kiberenge. Then the other members of the National Elections Board will be Linda Kiome, Jimmy Kaindi, Mary Mutinga, Halake Dida, Lydia Munika. So kamati hiyo itakaa wiki hii ianze kupanga mikakati ya uchaguzi. Tungependa pia kusema kwamba tumefungua tena ile mtandao wetu wa kujisajili kama wagombea viti katika eneo mbalimbali katika nchi yetu. So kama unataka kusimama kiti mahali popote, hata zile county ambazo tumetaja tunaanza nazo, portal yetu imefunguka. Ithurano ici itanyĩtwo gũkarũmĩrĩrwo nĩ cia atongoria a kĩama gĩkĩ makaunti-inĩ ũndũ ũmwe na kĩbũrũri, iria iharĩirio gũgatabanio tariki 24 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.